Maya nimo matigari ma matatu iria igukuite athii 14 kuma tauni-ini ya Kikuyu ikimatwara Nairobi, no yakinya muthiururuko-ini wa gitaru yakuruhana mutino-ini kuria iguthire mutwarithia wa nduthi na akua hau naguo muingi wa mimundia mwaki. No riu Nissan ni ikwenda kuyira mwena uyu yamba yahingiriria mundu wa nduthi aciria amiuke mwena uyu wa ndereba, niho riu ndereba nake ni kuingiraga agutha mundu wa nduthi atuika wa kuhuruka hau. Ni tondu wa andu gukorwo makionio diversion no makarega kufuata magakorwo makigera tucira tuu twa kweheria mahiga magakorwo magicokana Nairobi kuria ngari na nduthi na athii makoretwo makiguthwo muno na tugaikia ritana kuri mwene kandarathi no akorwo akirikia bara ino na nigetha mitino ikorwo ikinyihanyiha. Mutino uyu uhuanekire thutha wa ndereba wa matatu kunithiria haria hatagiriire agithema guthiururuka kuria ngari cionereirio kugerera riri muthiururuko uyu wa kunyitithania barabara cia kuma Kikuyu guthii Rwaka na Nairobi guthii Naikuru urathii na mbere gwakwo, ndereba akienda kunyihia thabari yake. Atigage kugaga ati andu nduthi nio maracina tariu ngari ino hena andu moka maruta mirango maruta ite maruta nginya waya ndona na hatindino na mundu wa nduthi ono mwe arafu ndona no ta ni mundu wa nduthi wa gutho ithu tuoka kurora tuona hena andu meguka kuruta mirango ndona riu ni ngiuga atiriri oko ni thirikari igekaga undu wa haraka mesiro magatiga gucirwo riria mundu ahurukire niguo maroka ndona tondu andu a nduthi to maundu mothe mekaga moru ati ahuthiri a barabara ino marahoya mwene kandarathi kurikia na ihenya waki uyu niguo mithiire ihuthe na mitino iria ikoretwo ikihuaneka haha inyihanyihe. Hena diversion ithondeketwo haria mbere na ti guthondekwo ni ikoragwo iho ni andu magere rungu rwa ndaraca mathiururuke nigetha mahote guthii na Nairobi, no no ndu wa matereba uko mena ihenya makenda kuiyira bara kurenga nigetha magikerie tuga ni guthukuma na ihenya. Hau Nissan ndi akwira atiriri Nissan ndi ngigera no nduthi no igere na OCS ni eretwo maita kadhaa na ni hakuagite andu niki mutararora. Mwiri wa mutwarithia uyu wa nduthi ni utwarirwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Thogoto Kikuyu, guko matigari ma ngari ino magikururio na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya King'ero kuria borithi marethana na ndereba wa matatu ino niguo andikithie ndumiriri naguo muingi ukimenereria aria moire watho moko-ini wa kumundia matatu ino. Undu ni wega gwetagirira thikari tondu riria andu moya watho moko-ini kuri na andu ingi marathii hathara taruta mwene ngari no arikia okorwo gicino ni athii hathara undu atekui na ni ndereba wake uma na mahitia, koguo andu magetagirira na nigetha uria wina mahitia agatacukirio ikinya rihio gukira gutwaraga andu hathara. Andu a nduthi ngweci ni marakara muno tondu ona ndereba cia matatu nacio ni cihuthagia andu a nduthi muno, riu ngweci marakara muno nimo matuma andu magicine ngari. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gitaru Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.